Thank you muno TV na tafadhali yake wadhero kandoka nyito umogwa monoku na dakro ginegedio muno ni mwiri John Ma na gakihoka mena bwana Isaac Kamau na bwana Samuel Kamau nimo kama gutwarithia na mbere na njira njega na muthi Kamau ni nyingi guku tondu ona ndagicoka nake tago Bishop John Kamau na niagioka nake tukorwo tukiagia cia mici. Thank you muno wa guka guko Mwangi mukore mwana wa Githuraire na ndikani wa Githite mwana wa Naroko ko hana atia Githuraire ni kwega gutire na kauru ndatigariera no riega kwina kaurugari kaheho oguo koguo Githuraire ni kwega gutire na kauru weekend irari njega ndiumete jawa Nairobi rita riri koguo ni turai na ihinda riega na ni tukirathimitwo ni Ngai andu akura na kuna makura mesonjo andu anaroko kwanza narosora matongoretio ni Churchill Domwe atumwe ni coordinator wa kanitha itu kuria etagwo Stanley Koirag Ole Koirag mena mutumia wake na tongori ingi ya kanitha na Rosora na Rosora ni matugeithagia muno na mwiretu gwitagwo Jacqueline we kuria Narok Town etagwo Jacqueline Naiku ona ni matuonaga koguo na thekuru uci matikiri okuo no maturumagirira na matire matutiga ni matuthiria buri ni thekuru uci aciore ni andu ega muno na no maturumagirira nginya umuthi koguo ni andu abata na no ndikimere mageithike muno ni ngwetha kamweke tukorwo tukihura ngari mwaki o nginya kuria mwana wa Naroko mburi tikorwo kuigiheanagwo na ingigwe andu kuria nyama ya njinore neguo na mbaru cia thengeri hau ndikono ringitira hau nao gaburi tikoneki tukiona idari no tutengere tugutengera kundu kou last week twakorwo kana wiki cio hitukite gitukoretwo tukiharia ciĩgiĩ kwĩhokera Ngai kĩhiko nĩ tũkoretwo tũgĩkemera maũndũ maigana ona mũthenya wa mũthĩ rĩ ũrĩa twambia ndereti itũ no ĩyo tũ nĩ ndereti ndaya na tũgeragia kuonia andũ ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩhokera Ngai kĩhiko na kuri maũndũ mangĩ maumagira tarũ mwangiona rĩa ndĩronaga Inspector Mwara rĩ ngĩigwera nani akira andũ ukipata jambo unatufahamisha ukipata jambo sio la kawaida ukipata jambo ambalo si la kawaida unatufahamisha no akimenya harĩa gikoragwo rĩu rĩ nani nĩguo hatwaragia atiriri kwĩhokera Ngai kĩhiko na niho tũraria atiriri ũngĩona maũndũ matarĩ ma kawaida in your marriage maũndũ marekĩka matarĩ ma mũtugo tarũ rĩngĩ ũkarora kwanyu ugatara ng'ania kĩhika akiuma ng'ania kĩhika akiuma ng'ania kĩhika akiuma ng'ania kĩhikania agĩte ng'ania kĩhikania agĩte o magĩa kana kamwe mũndũ akauma oyo agĩa twĩrĩ akauma rĩu maũndũ mau nĩmo twĩtaga maũndũ matarĩ make ma kawaida kana maũndũ ma mũtugo na rĩu hau nĩho njĩraga andũ atĩrĩ tondũ angĩ Mwangi maũndũ ta mau maumĩra-rĩ mũndũ ambagĩrĩria kwarĩria arata mamwe encourage arata aciore makamwethera nginya kundu kungi gutagirire neho mundu eragwo atiri hinduke gutware handu hana uthio thondeko na wathondeko wabure maundu maku meguka mesawa age nao ri ukagutware kwi munabii wonagira mundu maundu make. I am not talking about that. Turaria uhoro wa kwihokera Ngai na niki twikire Ngai thiini wa kiiko kiu gitu na niho Mwangi njugaga atiriri kuracia ni ukiracitie thengio no agurire soda ni cianyuirwo o maita matatu kireti ta 12 ni nyue no Ngai ri wamwikire atia nigetha kumuonia atiriri ni twakunengera ki marriage ino itu ni twakunengera Ngai kiiko giki gitu mwaikarire ri we na muthuri kana muthuri we na mutumia mukirana atiriri let us go into the house of God ni tuthi nyumba-ini ya Ngai to dedicate kihiko giki gitu tondu maundu maingi ni twikite to angi mahuthagira almost $1 million thiini wa dawari woko hiki tugakombara makari maria maraihu biu wiki we tugakiria wega biu but when it comes to God
niki wikire ngai nigetha ngai arugamirire kiko giki giaku takeguri tirire bishop wagweta horo wa kuracia muno mukiri nyona rimwe torahutia matakite wa hiko kanitha anyway riwe hereme kwa kanitha na dikoshi mundu gira muri tugira kuruka kijira tirire weekend yo ati mohiki mureko hiki wa kanitha mukiri nyamiri tone muhitanirie oiki wekirwo kanitha kigongona-ine no andu no marahitania urenda kuga ati tuneane oiko iki kwi ngai kegu ni kuneana watia gwika ohiki ucio ti uhoro ohiki ni tugwikira kanitha-ini na ni tugwika protocol ira yagirire no riri ona tugikaga ohiki tugikiraga neti mwangi tungiaria horo akiko gikire ndiraririo aria mahikanetie kanitha-ini kana aria mahikanetie njira-ini anybody in marriage handu hothe mwacemania na mwatuika ni mukugia twanari na mwatuika muthuri na mutumia ni twagirirwo kuririkanaga atiriri ni kuri ngai uri urathimanaga na uri utumaga maundu meke atia magacire uri utumaga maundu mothe matuike makugacira riu nita kuga atiriri ni tukindiraga kiko gitu maundu-ini maya mangi ni tugwika no hiki mwega wa neti that is not a problem tondu mohiki ni maingi na I congratulate na kena iretu aria mareka asa nginya mageka ki nginya magatigirira ni meka ohiki no ni gwenda ru gerie kuhigia andu rekei tugie na ugi wa gukaribisha ngai ona tweka ohiki wa netire reke tukarugamaga na sadaka mbere ya ngai o muthenya ucio ureka ohiki ugai na tutinoka moko matheri ni tukire na sadaka ya dedication ko dedicate ohiki uyu witu kwi mwathani tondu riu wona twaga uguo ri ni urokora mohiki magatigwo na mianya mingi na riu ta thaa ici mwangi toguo auga ri mohiki maingi ni marekwo na makahurunjuka no otoria twaugire kiugo twathomire nawe thiini wa thaburi tutigugithoma umuthi no thaburi ngwiciria ni 114 tuikane ho yugaga atiriri mithingi ingithuka ri mundu wa ngai ri egwika atia tuikane ho ate oga Afrika 114 ta thomo ni okorwo tio ni tukuigua tio hingo iria Israeli moimire Misri nyumba ya Jacob iria moimire gwa kiruka tia ni ndanyita hau okay ni tugwetha ora ndikwenda tuhathome no yugaga atiriri mithingi ingithuka ri mundu muthingu ri egwika atia na hau no turauga atiriri mithingi ni minainie na kwahoteka ri kiuga kiinainirio nginya aria akure ona aria akure ri ona o magerio no ne ndenda kuga atiriri no nginya twikagirire ngai muno gukira maundu mangi mothe maria twinamo ukiamba gwiciria ndawa riri amba wicirie ngai ri ngeka atia kigongona-ini hindi iria hana aturite aririte mwathiri ni mwana ri aturaga akeshaga kanitha-ini agacoka akainuka rucini agakora Penina amwetereire akamuruma wega muno agacoka ningi agathia akarara akirira akiurigia ngai kari nginya ri rucini auma akithia gicia maundu ni mega ri agakora ningi Penina amwetereire o nginya riria aririkanire akira ngai ne ruto ngai ni nguhoete muno na nduri urajokeria reke ngwirire kindu ona ngukwirira kiria itari nakio nigetha we uhe hatiri witikio mwega tocio ngukwirira kiria itari kiria ndirenda no kio ngukwirira kani imagine nitawirite ngai ndirenda uhe ngari na ngari iyo ngikahe ngamitwara kanitha-ini urora geology na wewe mufataru muno ni ngari riu uyu ni mwana ni arenda kwehereria uthoni o nginya riria rire ngai atiriri ungikahe mwana wa kai hau ni watuike specific na riu ni ugutuika specific mwangi tigana neno engi ya tall dark handsome whatever iyo ni thuti ya indo cia ukuthi no ru hana aratuika specific o ina magoro-ini yake giki ngai akamuhe angikamuhe
no kumucokeria gekate akamucokeria na ni ho wonaga Ngai aigua guo Elia turakanitha-ini yo kana hekaru yo no ndaumite onete Hana akihoya no riria utukuria Hana thiria kira Ngai I promise you ungikahe mwana wa Ngai mwana ucio no ngagucokeria riu ri Ngai utuku ucio ri niguo kiririe Eli rucini akimurokira kwina mundu wakwa wiku thio mwaririe kiugo na niguo Eli athire ona to Eli ni agithirite muno ndaramenya mutumia ararite kecari ndona ata kuri mundu ngiraya akihoya amuririe niki unyuite njohi tene o mutumia niki urokeire tene o riu ri ndenda kwaria horo the power of ya dedication kana ya kuneana kiria wina kio kwinga ndo ahoragia muthuri ukera Ngai ungikahe muthuri mwega ma ni ngagutungatagira ungikahe mutumia mwega mwathani ni ngagucokeria ngatho no riria waheirwo ri kwi ngatho warutire mwendere mutumia uyu riria wahirwo muthuri mwega ri kwi ngatho warutire mwana kiria wagire mutumia mwega kwi ngatho warutire ugathie na kindu kwi Ngai no kera mwathani ni thank you na mutumia ndamuneana kuri you know the meaning of dedication ni kuneana kindu kiu ugatwika we na tuwe wina power iguru wakio no kwina uria kwina supreme kwina Ngai uria uratha kindu kiu wina kio na nikio ari wega kwiririkanaga kuneanaga kihiko gitu kwi Ngai riu ri ndio andu ni methire ra kundu kuingi na mundu wake wathuka ri makiuga hihi ni urogirwo na ngani uri ungi ngani ikiri ati ngani reko utigo kuniobanire nja ona tobanite nja kana na mutumia turugeretwo hena mitugo miuru ni mundu na kihiko gike na thigithigiri kana he undu tarathi wega ri ikinyira mbere fati gwika ri haura kiuga ati tihokere Ngai kihiko ikinyira mbere mundu no kinyaniriku ni kiuria kiega muno haturauga kwihokera Ngai ri na ni ondagwa ungiona undu tari wa kawaida ukiona jambo lisilo la kawaida ririkana Ngai undu tari wa kawaida utondu riu angimonaga uguo Mwangi magatengerera arata angimonaga uguo magatengerera gwitikia maundu maria maigua no ona nduikarite thi wambe ona yani ni twagirirwo no guikara tukihoyanagira muno muthuri na mutumia tugatiriranaga ukandiririra nani ngekate ngagutirira thank you muno Bishop kwa sababu tukiria na tugicoka ni kunjira atiriri he mutumia ndakurugisha gicimania kimithenya wa Friday ajirire akina miaka ithari na miaka 50 ne tatu 53 years no ajirire muthuri wake ri merigine rira na miaka 39 kwiriga na kuonana maikara nyumba imwe okay maikara nyumba imwe no merigine ri mwana mutumia na miaka 53 na merigine na miaka 39 na miaka 39 mutumia na miaka 39 meaning hao ni tukuga miaka hakwe 14 no mario nyumba imwe no muthuri ajiri atiriri mutumia ajiri atiriri muthuri wake ri agituritio maikara haria kawa sukari na hau he thukuru university yakui ati anyway ndizo tukwale twacokeria turathi na mbere kwarĩrĩria indo cia mĩciĩ tondu ngira muciĩ wathuka niguo itura rithukaga na guo bũrũri wakorwo ũgĩthũka na ngũririkanie gũtuĩkaga ati unit area nini muno ya bũrũri nĩ muciĩ na riu Bishop Frey na igora dai kwira mutumia ina miaka 53 ahikite mena ciana ithatu ciana ngima riu okay no kodo kara makirie ri ndakoragwo gitikirio kuma muciĩ meni andu mena kanyamu andu cimekira hu ndakwira ri makina kanyamu kao ya ndo hau ti andu horu thimu yake rajirire korwo ni roragwo ni murume hari iri igatureso mbayo ria fati gukorwo akiuma kuuri no sadi athi kanitha na ni moyo kanitha mumaga thaa 5:30 koguo thaa 1 fati gukorwo nyumba
nä atwahiteirie tondå ndärauga thä na å rä a å hiko-inä ici nini andå acio mahikanä gwa kahinda ka mä aka 30 miaka 30 mena ciana ng'ima nä atä hathiaga atä hatuä ka atä rä u andå nä makinyania hau rä u wa mbere nä twambe tå thomere må ndå å cio kä å kä rä a twathomire Thaburi 127 Mwangi tå thome hau 127 Thaburi 127 Thaburi 127 Thaburi 127 nä tå gå thoma no nä wega tå thomere tiga nyå yakirwo nä Jehova rä tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ nĩ ũkwenda gũthoma wega tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ itũũra rĩ gucarimenyereirwo nĩ Jehova mũrangĩri araraga ehũgĩte oro mana rĩu rĩ haha nĩho twaugire atĩrĩrĩ mũthuri ona ũngiuga ũrĩithagie mũtumia waku ta ngũkũ rĩ kana ta mbũri rĩ ndũngĩhota wĩra ũcio nĩ wa mana ũreka ona kana thimũ ĩyo nĩ njĩkĩre tũraka icio rĩ angĩtakĩrĩ nginya ume na track atakĩrĩ nginya ume na thimũ nyũmba angĩkiuma na thiĩ na nuthu ndagĩka kana ithaa rĩmwe na acoke nyũmba no ti idea ũramũhe ti idea nĩ kuga ndĩrauga atĩ rĩu mũthuri ũyũ rĩ nĩ atigĩte kwĩhokera Ngai kĩhiko gĩake atiganĩirie mũciĩ gũtirĩ ũtagĩthiaga na mbere mũciĩ ũcio no mũtumia wake atakorwo na bata nake no ndendaga kiume kũu gaume na akenda ina bata na mutumia rĩu that is a very big problem tondũ nĩ twagwetire ngiuga atĩrĩrĩ ona maũndũ maya ma kĩhiko Mwangi nĩ mendaga kũhoerwo nĩ mendaga kũhoerwo ũngĩona wĩra ndũrarutĩka wega tiga kwanjia kwĩmena tondũ rĩu nao athuri angĩ nĩ marĩ problem mangĩanjia kuona ta mareka atĩ ta mararemwo nĩ maũndũ mau rĩ nĩ manjagia kũnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ta self esteem mundu akaigua ta yani to tari mwana ume kamili akaguririkanie ona korwo muciĩ ndaroneka kuo ri mutumia ajiria atiriri oyaga turitu twa thukuru agiturehaga muciĩ mutumia ucio ari okugutu nĩ gũtikire mwana ciana hena igithie rĩu kiria rĩu tote ũkĩendire mutumia ũyũ nĩ ikinya rĩrĩkũ woete mutumia rĩu ajirie muthuri wake hana thitima nĩguo icio ngo ciake gũtirĩ mũndũrũme ũkĩrĩte Jesu no aigua gũtirĩ mũndũrũme ũkĩrĩte Jesu rĩu mutumia ũyũ rĩ we nĩ ikinya rĩrĩkũ woete nĩho tũrauga wona kaũndũ gatarĩ nomo ito taruri no na dirikana ra twathomire Job 38 verses 11 ekauga atiriri urikinyaga ngiuga urikinyaga na ndukanagarare we mwiroreri wikirirwo miaka ukero urikinyaga akirwo nyumba njega biũ gurirwo ite iria thaka biũ itanda thondekerwo irio njega mbeca wĩthambage nacio no nawe ũkerwo atĩrĩrĩ ndũkũiganĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ tondũ rĩu hatarĩ ũndũ ũyũ wa mũthuri na mũtumia rĩ nakĩo kĩhiko kĩu tikĩrĩku kĩhiko kĩu tikĩrĩku na reke njuge no ona mĩaka-inĩ ĩyo menayo mĩaka-inĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ĩragwo akĩgwa kĩrĩa gĩkaga bas mĩaka-inĩ ĩyo nĩyo mĩaka ĩrĩa andũ manjigia kũigua ta rĩrĩa marĩ mĩaka 18 na 20 nake mũthuri akauga atĩrĩrĩ atĩ nyahungo rĩ tandĩkĩria matikauge niĩ ndauga ũrandi kũrĩkia tondũ wa rĩrĩ it is not fair nĩ tũkoretwo tũkiuga haha kaingĩ mũndũ ũcio waku actually angĩkorwo he handũ andũ rĩu manjagia gũkenerera kĩhiko nĩ rĩrĩ mwarĩkia kũgĩa ciana na mwanjia rĩu gũcokanĩrĩra ciana nĩ cianjia kũmũtiga rĩu nayo ĩhanaga tarĩ second honeymoon ĩyo ĩkoragwo the second honeymoon na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ wona kaũndũ gatarĩ ka mũtugo rĩ ndwethe mũtungatĩri wĩna hinya wa Ngai niĩ ndirauga o atĩ o kanitha yanyu angĩkorwo kanitha yanyu mũgĩthomaga na maũndũ ta maya mũtikĩrĩ na mũrĩ kwĩ mũndũ ũtehota gũkũhoera tondũ ĩno rĩ nĩ barriers maũndũ marĩa moragia kanitha nĩ Mwangi maũndũ maya kĩrĩa matwagweta ma kĩrĩa tũgũkĩakwaria nĩkĩ atĩrĩrĩ
you see now andu ingi moraga ni kwaga umenya to taru no ko mutumia undu ya atiriri undu uyu no uhoerwo undu uyu no ubreako na muthuri ucio atuike wa kumucokerera acoke muci eni acokerere kuri indo iria ci ciake iria ci ciake kiumbe ati ukenio ni tunyamu tutu tungi twene tothomete ha ya motigetu gatiga no wenda ko athoma no reke ko yada ni agenirie anyway ni eke twambe twaririe tu andu ta kwa niaba tondu mutumia ucio ni njui riri awakiricite andu ingi muno mwangi ona ataru na hakiri mutumia umwe ndonete thiini wa Facebook yitu na inyo akiuria atiriri ati kana kuri mutumia ukoragwo andikirwo ndakana hika mutumia kana muiritu ati kwi mutumia kana muiritu ukoragwo andikirwo ndakana hika nie ngauga gutire mundu wandiki gutire mundu wandikirwo no fata munene ri weri owe ngai ate taru mutumia ucio ri ni angianetha muhunjia wina hinya wa ngai handu angithie na mahoe seriously mahoe seriously na no menya maundu maya matiumburagwo muno ona wi munyaka kejugo na wi munyaka tondu ni aragi kumburi tondu ni ari oni etorari cia mici ariu akenjita tone kati thina wake ni tukorwo tugikati eni thina wake ungigicuvu anocio ona ndirona wi muhuthu muno angikorwo ti injini iregete thina ri kuu ni raithi muno gutire injini ati itarathiurukia uiro angikorwo injini cie sawa tiga kwioha oroka unjithe ngoroka nithaini haitu na ni akwiririe nau ni akirio hakui ngoroka nithaini na ni tukunyitanira na tuhoe na tu break mau tondu mau ni magongona magirirwo kwikata ku break ni kiundu kirauga atiriri ndurikenagira muturire riu thina ukoragwo iha kuri ndutaya jari makonekana ni andu wega muno very complete no thini wake she's totally destroyed yani ni broken into pieces na koguo ndukae ndwagirirwo gukua na thina ucio ndwagirirwo gukira na thina ucio ni wagirirwo gwetha ndungata ya ngai ingiguthikiriria ne coke muhoe nigetha mu break maundu mucokie muthuri to muthuri uyu ni kuiyo yitu reke njurie tondu inye ni nyua hujia ri na ukirio muciari ri na thuri aya makirina kanyamu na mena miaka no magakora twiritu tunini ri kana twiritu makoraga hau ndimenyaga wero twira tiriri ni hathukire ati muthuri uyu ni ona fiu gaka nekaritu karibuka-ini tutene ni gakiro hoene mutumia etagwo Queen Jane ago tiriri ati he muthuri ra mwenda ati amugurire nyumba ngakirishwa ngaku na ni rika ria baba wao aidio ni marega no andu matirarega acia ni hathukite ni ciana ura turarera kana ni athuri twagite mitigo na atumia magite ti twagite magite kiria nguga ri ni matuko maria twinamo matuko maria twinamo we need a lot of God in our lives tondu matuko maria twinamo wa mbere maundu marathi marituhite twina maundu maingi twarehire twina maundu maingi twarehire na maundu magiru na makoragwo tari wazi yani ti maundu atiru mari uria metigiragwo tene ukaigwa ati kungioneka kaundu ta gaka gekuerirwo na njira nene piu tondu ru tha icio na atongoria no uraigwa ni mareka maundu mamwe so riu ri kiria kihori generation iria turi aya twanjiriye kuigwa maundu ma .com riu twi digital riu maundu mau taru ni hari ungiona nyonaga o tocio muhonoku winagira kairitu hakera thie ndirenda adi ndinyitaga wega tondu ndikifuataga muno no ni akanda tari gukarega arakarega na agakaira gacoke kwinyina na na kori ni kamukigirire no wona ni karamukigirira kandi ndiramenya uria yitago ndiramenya uria gete kumenya ni ona winaga cia kiroho inago icio cia kiroho no kera jugi atiriri matuko maria twinamo we need a lot of God alafu tena ri no matuko ine maria maithiriro na no kuga waganu no ri ugererekaga koguo no nginya tuikarage tukimenyaga atiriri kwi maundu mari tukoraga
kwi maundu mari tukoraga maundu tuonaga tene me moru muno na tondu ni urakimenya Mwangi ona mweno uyu ngi na warume no makigarurukanire atumia no magarurukanire na njire athuri acio atiriri ni mureheria atumia anyu muno acio tiga atumia anyu githemba kiu ni murameheria muno to ni muratuma nao methe nginya means ingi cia gwi satisfy tatigira hau hau hari tihega no atumekiria anyway riu ri to athuri maratigana athuri kwenja nio matigitwo tene twacoka ningo kwega story kana ngari reke sababu tukirie tarathi na mbere kwariria mici haria twateirire ikinya turekana tucokia roi mukaro twambe tuikirie yes ndukaingirire tu ati athuri nio marora mici tumia mwarite tene igwaga rego kijiro turageria kumakinyira igwa muthuri agwetwo andu kana rakirwo ndio akagirwo nikurekeregia kuiganania to nyona to ora athuri we okay tariu we okana cira wa umuthi muthuri ukuhete karugano okana cira wa mutumia na nikio ngwanderecaga atiri ni ndiramia kana kwa njiraga na gukugithira imuno na riu ndiramia koja hana ha gukuhutia ngicemania na muthuri muhunjia murata wakwa tuikarite hau thi muthenya umwe ni urona mundu ndena mudi kimuria niki muthuri ugaikaririo ta thukuma irigito ni yo ya thakenda ngeje hathiriri gwake muciĩ rĩ gũcitũire ndio mũriĩ kaĩ gwathire nĩ njũĩ gwake muciĩ na nĩ ngĩũĩ muciĩ wake wega nĩ ndĩmoĩ nĩ kũndũ njũĩ wega no kĩrora na nja ũrĩ guo uga rĩ wĩna nja nĩ mbica thaka mũno no ũngĩmenya mathĩna marĩa makuu thĩinĩ rĩ hau nĩho ngĩmakĩra mũthuri ũcio anjĩrire nĩ mũhunjia biũ mũgima no anjĩrire ainũkaga arĩte ahũnĩte mũhũnu amenya kũrĩa arĩrĩa na tigani hanini rĩ no weroyagĩre nja nguo cio ci nyumba ĩyo no nakinya nyumba rĩ akĩna rumu yake kũrĩa kwarĩ kũwerirwo hĩndĩ ĩyo kĩaria kĩnjĩria atĩ nĩwona harĩa tũkũgwetete mbere ũyũ tuga nĩ mĩaka 14 ũcio arĩ na mwaka wa mũgwanja tahũraga hoti rĩu takĩnjĩria atĩrĩrĩ rĩu wanjĩra atĩ athuri nĩ oru athuri rĩu tiende wakiũka okay in general nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ maundu mangĩ tinomo maundu mangĩ ti ma kawaida na nĩ mutugire atĩrĩrĩ ũrĩkinyaga haha no ndũkanagarare na tukauga atĩrĩrĩ iye ikeno nĩ ũkũheo no ndũkanarekwo ũkinyanĩre yani tũrarĩrĩria ũhoro the importance ya kwĩhokagĩra Ngai kĩhiko gitũ tondũ rĩrĩ Ngai atarĩ ho nĩ tũrathoma kaingĩ rĩ Ngai atarĩ ho rĩ arĩa maraka nĩ wĩra wa toho mareka arangĩrire nĩ wĩra wa manama mararuta na nikĩo ndĩrauga atĩrĩ tarũ na mũhunjia rĩ nĩ akĩagĩrĩirwo gũkorwo aigĩte igo yake thĩ na agetha mũhunjia ũngĩ magateithania wĩ mũhunjia ũngĩ kĩmwamini nĩ njũĩ kuuga gũtirĩ thiri tuga kuga atĩrĩ haha ti athuri nĩ hinya mũno mũthuri akũrĩa mathĩna make exactly no rĩu rĩ na no wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩ he mũhunjia mũrata waku no nginya angĩahũrire thimũ mũcio orie kana mũthiĩ tiguo ithuĩ twĩrĩga kũnjĩra ũguo kabisa rĩu kũu nĩ gũru kũhũra ona kũhũra thimũ nĩoĩ kũu ndangĩtwara mũndũ rĩu ta njĩra ũcio rĩ batairie mahoya ma kanitha kana nĩ oke rĩu tani ndĩmũhoe ucio na no gwagĩrĩirwo gũkũhoera okay by the way ngũkiugaga atĩrĩrĩ tũngĩgĩka atĩa mũthingi ũcio ũngĩtharũrũka rĩ tũngĩgĩka atĩa aya reke Mwangi nĩgetha tũthiĩ tũnyitithanĩtie maũndũ maya rĩ ta nĩtũthome Samueli ĩrĩa twathomete ya kerĩ ithatũ na mũhari wa 29 ngwĩciria ona ĩha nĩ tũgũcetete tuigue maũndũ maya maumaga andũ thutha Samuel wa kerĩ mũhari wa 29 yes ũndũ ũcio ũrocokerera Joabu na nyũmba ya ithe yothe Joabu na nyũmba
eithe ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Joabu gũtikanage mũndũ ũkura mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa mũthiori gũtikanage mũndũ ũkura mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa mũthiori kana mũndũ mũrwaru mango kana mũndũ ũgũthiĩ etirimĩtie na mũtirima kana mũndũ ũgũthiĩ etirimĩtie na mũtirima kana mũndũ ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora kana mũndũ ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora kana mũndũ wagĩte irio kana na mũndũ wagĩte irio mũndũ ũyũ wagĩte irio rĩ nĩ arĩa marũraga makĩhoyaga mbia nipe 20 nipe 10 andũ makamuonanagĩrĩria makaugaga Ngai ũyũ ũngĩ ũyũ andũ ao gũtirĩ ũtarĩ ngari nĩ wanyita kumbe maũndũ mangĩ matiko me kawaida haya no igwo gũtikanage mũndũ ũkura thakame nĩ ũndũ wa mũthiori haya gũtikanage mũndũ ũretirimia ũgwĩtirimia gũkũ rĩ ti gwĩtirimia kũrĩa gwa gũkũra aca nĩ kuonja family ĩyo ndĩkanage kĩonje na kĩonje gĩkĩ kĩahona rĩ gũkaria mũndũ ũngĩ wĩna cancer ũkorwo mũndũ wa cancer nĩ akua rĩ gũtikage mũndũ ũgakorwo arĩ igũrũ acoke eke atĩ acoke atuĩke mũthĩni na anjie kũgiaga brother ciake nginya andũ itũra akĩhoyaga rĩu tukauga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ makoragwo hihi nĩ magwĩtirwo even in your family raini-inĩ yanyu ngiuga atĩrĩrĩ rĩu mũndũ agwĩtĩirwo maũndũ ta maya rĩ ona mũthome ona ũyũ ũrahoya mũgate no akorwo mũthomu nena degree ciake no tondũ nĩ kwĩrirwo gũtikanage mũndũ uri hoyaga mugateri kana uri akĩhoyaga irio ri kwĩ mũndũ rĩtindaga na degree ciake orũraga wabici from one office to another all the same no gũtorauga atĩrĩ ona kĩhiko-inĩ rĩ no ũkorwo kĩimwo gĩkeno nĩ kaũndũ kanini mũno kaũndũ kagwetirwo handũ na tondũ gũtirĩ kuoneka mũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ nigetha honokie family ĩno rĩ family ĩno ĩgũtũra ĩcabaga angĩ nĩ miscarriage angĩ nĩ mũndũ atanagia mwana no nginya miscarriage kuonania rĩrĩ kwĩ kĩroho kĩdimandaga thakame thĩinĩ wa family rĩkũ thĩinĩ wa family ĩno na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ maũndũ maya matige kuoyo ta kawaida mũthuri ndũngĩgĩikara mĩaka 7 na bado ũrona ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida mũtumia ndũngĩheo mĩaka 14 na no ũkirĩte na ndũrĩ ũndũ ũrageria gwĩka gwetha kuneana kĩhiko gĩkĩ kwĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ ũmũhoyagĩra nĩ njũĩ nĩ ũhoyagĩra mũthuri ũcio na nĩ njũĩ nĩ ũhoyagĩra mũtumia ũcio but still there is something that you need to do kwĩna ũndũ wagĩrĩire gwĩka na ũndũ ũcio nĩ kũ dedicate kĩhiko gĩkĩ kwĩ Ngai nĩgetha kĩgĩe na ũhonio tondũ nĩ njugaga Mwangi tũtirĩ na kĩhonia kĩngĩ tanya atĩrĩrĩ rĩu ũyũ mũhunjia rĩ pastor ukiugire tuke kuria hunjia tuhoere kuria gitukirehire thina uyu muhunjia nake agwika atia tondu riri he mbica muhunjia tenda guthukia ya gwake ni kwega tondu ithu twina mathina maria mangĩthũra mukora tukamwira gwakwa guthukira gituhoera gwake gwathukathia ku gwake kũgĩthũka rĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ mũndũ ũrĩa etiquette no anyita tondu gũtirĩ mũndũ wĩhotaga ika ona ni ndingĩhota ndĩika no nginya ngoro ndĩ na mũndũ atĩrĩrĩ ingĩetha ndĩmũhingũrĩre ngoro yakwa ndĩmwĩre hana ndari na nyambe njĩre andũ mũtikana ndauti ona kũhoerwo nĩ mũndũ ta ũcio tondũ bado hinya wa Ngai ũrĩ ona andũ kanene yake matiũĩ nĩ thengio na nĩ kũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ ahunjia rĩmwe nĩ mendaga support tondu ithuĩ no kũhoera tũhoyagĩra andũ Mwangi no gũtirĩ mũndũ wĩciragia mũhunjia nĩ agerage nĩ onaga disaster onake atĩ mũhunjia nĩ onaga disaster gũtirĩ mũndũ ithuĩ rĩ ona rĩrĩa tũrarĩra bado kũrĩ andũ marakũra woi pastor ndirikana mahoya-inĩ ona rĩrĩa ũrarĩire no ũramũkĩra tũ message tarũ ona rĩngĩ ahunjia mũraragĩra meoke akũrarĩra rĩkĩ no kũrua cirika aku nĩ marakĩya atĩrĩrĩ Mwangi ndũya kũrĩa ahunjia manjagia matarĩ nginya na mũcirika nĩ kũrĩa ahunjia manjagia matarĩ na mũcirika mũndũ akanjia kanitha na family yake haya gwoka cirika wamba kũrerwo acirika arĩa thĩni nginya onawe ũrebatara wĩke atĩa ũmateithie koguo ũgĩgoka kũgacĩra ũgĩgoka kũrathimwo meni tũkoragwo tumĩte kũraya mũno
tigaga iguturora go tume garamera tukoragwo turihite na nikio na hagukenia nikio Paulo ugaga atiriri andogire tutongagia ingi no ithe no guthina tureka atia turathina koguo ni kuga pastor na hana atia still ari ona authority ya gukurathima ari ona authority ya kuga Ngai akuririkane na Ngai akuririkane riu thina ukagira ha Mwangi riria mwaririkano mwethaga kanitha iria ciganaine na inyue riria mwaririkano mukariganirwo Kamau niwe wakurathire niwe wakuhoeire Tawe kairetu ndarathire wega muno ngikera Ngai anjira ngwire ndukegie ni guthie college yani twigithomo-ini kia youth ngimwira Ngai anjira ngwire ndukegie ni uri uguthie college Ngai ni agugutemera njira believe you me or not kairetu kau gacukiraga gakibauru wira wa judiciary ona certificate ya form 4 na Ngai agikarathima na riu ginya juzi ni karanjirie ki thukuru gagakira ginya nyina riu ni kuthoma karathoma riu tanjira mwana to ucio acoke eke atiriri auge riu sana kajiake ni ona kungi wa gwikaga atia wa gutwaraga he handu turi wakuru gutihotha go 50 wakuru kuhotha go 50 ino riu ri tutigana mundu ahothaga kuringana na utonga wa ngoro yake na Ngai ni aroraga ngoro koguo nayo kihotha 50 menya kana wi na uma mbere ya Ngai uri ukuhete kwi mutumia hothirete nigire watuma nyingirira kana ciringi igire na Ngai Jesu akiuga mutumia ucio niwe wahothire nyingi kuri itonga iria cikubangite raini no anyita no akiuga aruta nyingi niki tondu mbere na thutha ndauma na kindu ki ungikiruta 50 na noti we na 5,000 ri ni kindu waruta bas kaurite kamugu nego tukugaga atiriri maundu ta maya ri no na maundu maya ti mamutugo teru na mundu kuona aruraga na marua make wabici tu wabici digiri cia kuri na ni uhitukite wega ri na ndurona wira no na kaundu kauti ka kawaida nikio ndeuga ona kihiko-ini ri kwi maundu matari ma kawaida na kwi kuria wagiriirwo ku report no wagiriirwo guka kwi ndungata ya Ngai no mwire nie ni ndoka no na roega ninge onoko noega gugietha muhunjia mwega muhunjia mwega ndo ndigukiuga ati ni ahunjia othe ninge ungigitwarira ki maundu ni wega kwira andu uguo ona muhunjia wanyu kwi muhunjia wanyu ungitwarira uhoro athia kwanike tondu angi matui maundu maya kurita angi maugaga tutieteketie irumi tutieteketie orogi tutiekete riu mundu to ucio ungimutwarira ni akunina ona ni gukwanika kana ona akurugamie huduma iri urarutaga so no ni hagirire muno Mwangi tuhucice Ngai kihiko-ini no methera menyo haria maguthie tumeke atia the riu gutire mundu tutarariria gutire mundu tutarariria muhonoku kana utari muhonoku dawa nino tugathi kwa muganga ndugathi kuohithia muthuri ucio tondu ari kubuataga nginya kioro ndugathie kuohithia mutumia tondu wohithia mutumia ucio ndenda gukwira ni ndi wathukia ngoma ndakoragwo na kindu giake kiega na irathimo cia ngoma itituraga ikorwo cia kahinda kanini na icoka ikarehe merirwo no kirathimo kia Ngai no kio gitari merirwa ihikori ni tunengere Ngai let us dedicate our marriage tarabese nduga kaundu kamwe ngirikiriria tarona mbeca iria ciothe uhuthirite ma dawari-ini na ki ndurutire mbeca icio na gicunji uge mbeca icio ciothe uhuthirite reke ndute namba teno kana ona ndimijumurishe nigetha nengere Mwathani dedicate kihiko gitu kwi Mwathani o hau ri tamera aria mangi ukora okay thengiũ muno nĩ ndakena na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na we na thĩna na no wende ta rĩu maũndũ mau twagweta haha na no wende tũhoe nawe niĩ no ũngore kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano harĩa Gĩthũrai watonya Gĩthũrai handũ hetagwo Jumapili rũgĩra reri hau ũguo waruga reri nĩ ũkuona kanitha wa SDA mũnene thiũngũkana kanitha ũcio thutha nginya nyũmba ĩ hau ĩtagwo Chege Gotho House woka hau nĩ ũgũtũkora twĩtagwo Mountain of Deliverance Ministry
na nĩ tũkwaria nĩ kũgũthikĩrĩria na baadaye nĩ tũkũhoya na tũndai mũthuri ũcio ũrĩte na tũndai mũtumia ũcio ũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namba ciakwa ũngĩkĩenda kũhũrĩra nĩ 0727 455 388 0727 455 388. Facebook yakwa ni Bishop John Cecilia ũngĩkĩenda kwaranĩria nani kuo. Barikiwa sana. Thank you muno Bishop. Na muthe wa merira ndio kana ngũkona invoice ukima. Anyway, rĩu thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũkĩarĩria eroreri aya aitũ. Nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yao nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Thank you muno.